Barabara nene ya Thika kwa ihinda iraya ikoretwo igumirwo ni mwatikano wa ngari gukirikana muthenya ungigatuka ngari makiria ma ngiri mirongo mugwanja ikoragwo igereire barabara-ini ino undu uria kaingi ukoretwo ugicungirira athii mage mweke wa kuhituka barabara na amwe makaguthwo ni ngari makigeria gukira. Kumana na thino Ruhonge rwa keNHA rwambiriirie mũbango wa gwakĩra aikari ndaraca cia athii a maguru nĩguo kũnyihia mĩtino rĩrĩa maratabania mĩhango yao ya o mũthenya na thutha wa mĩaka ĩtatũ wakĩo nĩ ũrĩkĩte. Tũrakurũcagĩra harĩa na nĩ harĩa na maũndũ maingĩ mũno ma accident marekĩkaga. Nĩ ũnetagĩrĩra ngari ndagĩka nyingĩ mũno nĩgetha ũkĩre bara. No thaa ici tũrĩkĩraga twĩna thayũ gũtarĩ kũmaka. Nataka kuomba Wakenya ya kwamba tuweze kutumia hii kivukio. Hii kivukio tumewekewa sisi kwa minajili ya kuweza kuokoa maisha yetu. Kwa hivyo wakati tutatumia hii kivukio vizuri, ninajua kwamba zile vifo ambazo zilikuwa zinatokana na kuvukia pale kwa ile zebra crossing drastically zitaenda chini kabisa. Ni ndaraca ĩrakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 400 na ĩgũkorwo ĩkĩguna 100 ma ahũthĩri a barabara ya Thika gũka Nairobi. Kuona ndaraca ĩmwe yakĩtwo mwena wa Njomoko hakuhĩ kĩingĩrĩro gĩa taũni ya Thika, nayo ndaraca ya kerĩ ĩgakwo mwena wa Wĩteithie barabara-inĩ ĩyo. Ha ikuo nyingĩ nĩ tũcionete mũno. Na rĩu nĩ ndĩrona rĩu tũtingĩtũngana na maũndũ ta mau. Rĩu nĩ gũkũngwo rĩu ndĩrauga rĩu twĩtheri. Ndaraca ĩyo nĩ ĩkũguna na kũhingũra njĩra na kũhingũra mbeca icio ciyaho ũguo. Toro ndume na thina muingi muno wa gukira mwana uri na mwana uyu ma makago ni mari ha ngari uthiruko mathiruki ugu kuha he me na bati muno no turake na kuona ri mundu akira barabara ta na wasiwasi rona ngari igikiharuka kuria rungu na tukona bisanjega tari mahwa igithie tondu yu tuigura tutina wasiwasi. Maafitha kuma Ruhonge rwa keNHA maugite ndaraca ici ciakĩtwo nĩguo kũnyihia mĩtino na oho makoria andũ arĩa mathiaga maguru matigakĩrĩre barabara harĩa atagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.